Ona thengia ya gukorwo kaunti ya Tharaka Nithi ni imwe ya kaunti iria itamukagira mbura kaingi, undu uyu ndugiritie Musa Muriithi kuingirira urimi wa greenhouse kuria arimaga ndare, matunda matiganite, makorofia ma hasi na indo ingi mugunda-ini wake. Strawberry ile bei nilianza nayo either ipande iwezi kashuka. That means naweza kumbanjentia strawberry from the beginning of the year mpaka end of the year, kwa sababu najua ile income nitapata, sio kama nyanya. Nyanya nitaanza vizuri, labda bei imekuwa mzuri, mara inaboromoka mpaka hata 20 kwa kilo. Muriithi ni arĩithĩtie mĩthemba ĩtiganĩte ya thamaki na mũbango wa rũhonge rwa ũrĩithia wa thamaki taũni-inĩ ya Chuka kũrĩa andũ mokaga hamwe kũrĩa thamaki nĩ ũkoragwo wĩ kĩguni kĩnene ũrĩmi-inĩ ũyũ, kuona nĩ warahũraga thoko na gĩkĩro kĩnene. Kaelezewa na watu wa fisheries, the best way naweza kumanage your pond ni kuintroduce catfish ili itakat population ya tilapia. Na wakati ni introduce catfish nikaona mambo inakuwa mzuri. Muriithi ni arĩithĩtie mbũri, ngũkũ, ng'ombe na njũkĩ kũrĩa agethaga gatagati ga kilo 7 na kilo 15 cia ũkĩ o mwatũ na kwendia 1,000 o kilo. Na rĩu ũrĩtie andũ matige gweterera kwandĩkwo mawĩra na maiyũkie ũrĩmi, kuona nĩ mweke mwega wa kwĩyandĩka wĩra. Soko yangu haswa ni majirani na marafiki wa mbali. Kwa sababu kuna wengine natumianga mpaka Nairobi. Alafu nafanywa kazi wengine kama hapa town, wale wanatengenezanga cakes. Wagi wa thoko ni kimwe kia mĩhĩnga ĩrĩa arĩmi matũnganaga nayo ũrĩmi-inĩ. Rĩu Muriithi akiuga thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi ĩngĩhũra arĩmi njeki, aingĩ ao no mahũthĩre ũrĩmi kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Bio wa Wambui.